Karibu tena tuthiĩte na mbere na kwaranĩria na Senator Irũngũ Kang'ata, wakiri Harrison Kenyanjui na Mheshimiwa Anthony Konya kuma township ya Kiambu, na tũrarora ũhoro wĩgiĩ matanya marĩa marĩ ho ma BBI, ũrĩa kũrario ona maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wakiri, tũgĩthiĩ mburĩki njiguire ta Mheshimiwa Kang'ata atũtwara ka referendum, although nĩ ndĩramugĩra ndanakĩgweta kiugo referendum, no akiuga gatiba gaka nĩ twagĩrĩirwo gũkarora rĩngĩ na no tũkĩgarũre through referendum kana ona kũgera mbunge kũrĩa tũngĩkĩhota kũ. Sorry, kamũira magwĩtĩte point igĩrĩ cia mũico. Kerĩ, niĩ ndĩrenda tũcenjie judiciary ũguo kwĩhuana. Ciana nĩ iroragwo mũno. Ũcio nĩ Sharon akĩũragirwo na andũ arĩa mathitangirwo nĩ andũ anene mũno. Ũcio nĩ mũirĩtu mama mama ũkona. Monica. Nginya twana tũnini, twana tũnini aya moragirwo na gũkũ na nyuki. Na nyuki. Na mũndũ ũcio suspect ũkũigua ikara ndagĩka cigana ũna ũigue ko atĩ arekererio nĩ ũndũ wa kĩ? Atĩ katiba yaugire mũndũ ũrabaci thitango onokorwo nĩ capital offense akaheo bond. Ngwĩciria hau nĩho twaingĩgĩire thĩna, tũkĩanjia kũhuana tũtiraheana kĩndũ gĩtagwo deterrence njiganu. Andũ makanjia kũraga andũ arĩa weak, ciana. Imagine mũndũ akĩũraga ciana na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu tondũ marona mũndũ no bond araheo rĩ, rĩu gũkaga andũ kũgĩa magigi ma kũraga andũ. Ũcio nĩ thĩna twaheirwo nĩ katiba ĩno. Wa mũico, handũ ingĩenda, katiba ĩno nĩyo ĩtũmĩte andũ mahare ĩno kũhara ĩni, tondũ wa rĩrĩ, ngũria ũndũ ũmwe. Ĩgĩthiĩ ĩgĩthondeka nyamũ ciĩtaga constitutional commissions, citagwo constitutional commissions and offices 12, borithi commission yao, mũndũ ũgwĩtwo gender commission kando, Kenya National Human Rights Commission handũ matukanie na gender commission to makeria ũhoro wa human rights. O wabici cigĩthondekwo, andũ acio makaoyo mawabici manene, makaoyo makari manene, allowance nene, mbeca iria cingĩrathiĩ kũhe youth na arĩmi a kahũa mbeca. Sure, ũcio ũcio ti katiba njega. Eherie wabici icio, cicombine mbeca icio ciheo mwananchi wa kawaida. Ĩno katiba ti njega. Nĩ njega, wakiri. Nĩndĩramaka mheshimiwa akiuga ũguo tondũ twageririe gũteta na tũkĩgeria kuga mũregakĩrwo ndagakĩhetwo. Rĩu nĩ ithuĩ hau haya ona tũkiumĩte hau rĩ, niĩ hakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩgĩna, reke tũrore nũ ũraruta kĩgĩna. Wa mbere, thirikari kũrerwo nĩ haru ndĩngĩona mbia ona cia kũrĩha masupplier arĩa matwarĩte indo kwa thirikari. No mbia ici cia gwĩka referendum cikuma kũ? Tũkerwo nĩ igũkombwo, tũgacoka tũkaigua USAID nĩ ĩkũheana mbia, DFID nĩ ĩkũheana mbia na Germany k GTZ korogoco. Mũndũ ũcio ũrakũnengera mbia ekwaga nake kuga atĩ niĩ ndĩrenda kĩna gĩkorwo ho nĩkĩ? Na nĩkĩo twarigĩrĩirie na mawatho ta mau. Rĩu no kaigua katiba nĩ yagweta ũhoro wa commission ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ. Ũcoke ũrore hena andũ marauga ĩhĩ tũturwa tũtiagĩrĩirwo nĩ kũnyihio, kinya iturwa cia maseneta itikanyihio, no ũrĩa ũragũmĩrwo nĩ kũruta mbia cia kũrĩha andũ acio othe nĩ mũndũ ũyũ wa kawaida. No kĩguni ndarona, kĩguni hatirĩ. Aheshimiwa mathiĩ mbunge nĩ wacio makahĩtũkia kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia ũhoro wa cukari mũroge wĩna mercury, atĩ gũtiarĩ na mercury. Nĩ waya makahĩtũkia mũcere warehwo ũrĩa ũhana plastic ũcio, ona ndũgatinde ũkĩũrio ciũria. Cukari, mũcere, mũtu, korogoco, mũndũ ũcio waikia kura yake ũratinio igoti nĩ ũndũ wa kũrĩha andũ aya na ndĩmahete gĩtĩo mũno, ndarona kĩguni. Katiba ĩyo yamũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ma mheshimiwa nĩ aiga atĩ katiba ĩno yũkĩte na thogora mũritũ mũno wa mũtũrĩre. Wa mũtũrĩre. No hena andũ matarenda gũkorwo atĩ nĩo maracehwo iturwa ici ciao. Ndanaigua heshimiwa wake makiuga reke atumia na arũme makorwo maiganaine. Ndeto ĩyo yaimire kũ? Ndeto ĩyo yaima kwĩ mũkoroni, na mũkoroni nĩwe woka kuga atĩ wewe mũtumia wa mũgĩkũyũ wĩ mũhinyĩrĩrie mũno, ndũrĩ na itĩo ciaku nĩ iratagararwo, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna Kenya Human Rights Commission ĩkũrũĩra. Nĩ ũiguaga makĩmarũĩra? Nĩ ũiguaga makĩmarũĩra? Tiga tware makari mau manene ũguo na makorwo na mbia icio mararĩhwo nyingĩ ũguo. Ngauga atĩa? Katiba ĩno nĩ ĩrehete kĩguni nyonia harĩa mũrĩmi arongoreirio katiba-inĩ ĩyo. Hakerwo atĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩguo gũtũgĩrio nĩ bũrũri na nĩguo kũrorwo mũno makĩria. Reke tuge ha bamĩrĩ, tondũ mheshimiwa nĩ agweta ũhoro wa wa ũragani. Katiba ĩno yugĩte wega atĩ family nĩyo Basic unit. Basic unit ya bũrũri, na thirikari nĩ ĩkũgitĩra family na njĩra yothe. Njĩra ũmũthĩ family nĩyo ĩtharĩkĩirwo mũno mbica cia ũrathoni. Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe yanahĩtũkia watho wa gwĩkĩra icungi iria ciĩtagwo filters. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Singapore, kwĩna icungi icio, ciana itiagĩrĩirwo nĩ kuoya thimũ cigathiĩ ikona mbica cia ũrathoni. No wathiĩ schedule 4 ya katiba ĩno, yugĩte atĩ gũcontrol gwĩkĩra icungi icio cia mbica cia ũrathoni nĩ mwena wa kaunti. Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩhĩtũkĩtie watho ũcio. Ngauga atĩa? Rĩrĩ nĩ iratathi rĩho, no iratathi rĩu rĩna goro mũno he mũndũ wa kawaida. Na tũrakiuga tũhĩtũkie kũgarũrwo ũgatuĩka nyingĩ nĩ thĩna. Reke Ũguo reke mheshimiwa ndĩkĩrĩrie. Rwanda. Reke ndĩkĩrĩrie. Ngauga atĩrĩrĩ, maũndũ mau mothe ndagweta, no ũraigua akiuga nĩ ũyũ wa tsunami, ũyũ wa tsunami akauga atĩ ũhoro wa ngũĩ nĩ ũgũthira ciaca-inĩ cia Kenya. Hau noho ndĩraigua makĩarĩrĩria. Niĩ ndĩraigua ndeto ingĩ makiuga na ngĩrwo na ngĩigua marauga marenda hakorwo harĩa wandandũku wa ũtongoria. Nũ ũgũkorwo akĩenda wandandũku ũcio wa ũtongoria? Ta thiĩ Njerumani, Merkel aikarĩire mĩaka igana? We nĩũĩ, mheshimiwa Merkel? Mĩaka 10 na kĩndũ. Neyo 6. Ĩĩ, acokaga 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 acokaga. Ngeretha, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki, queen rĩ, athuragwo nũ? Tirĩ. Gũtirĩ anaikarĩra hau kuma rĩrĩa aimire gũkũ 1952, ahaicĩte o ndege, aikarĩire hau agĩathana na nĩwe ũrathana. No inyuĩ mũkerwo mũhĩtũkie katiba ĩno, mũndũ aikarĩre hau makĩria ya maita merĩ, na hau ti haiganu. Wagĩrĩirwo nĩ kũrehe mheshimiwa Kang'ata agaikara haha nĩgetha akahehagĩrĩra akorwo nĩ mũthamaki, na mheshimiwa Ikonya akahehagĩrĩra na hatiganĩte. We wĩna Ikonya na mũnyinyi wake, na we na mũnyinyi wake. Tũrathiĩ kũ nĩgetha tũhote gwathwo? Hatikanagie ũndũ mũthamaki ahĩtũkia, ndakanagĩe na policy ciake na ũtungata wake wa wathani. Aya mũkoroni arĩgeragĩra aya hĩndĩ ya mkate nusu, nĩguo tuonire mbica ĩyo, na gũtirĩ mũndũ ũtakaire atĩ mkate nusu thirikari ĩyo nĩ yatũgia mũno. Na korwo Kibaki ma nĩ arekereirio mĩaka ĩyo yake 5 yoirwo na ĩkĩmerio nĩ mkate nusu, mabũrũri ũyũ ũngĩrĩ hanene mũno, ũngĩrĩ hanene. No andũ aya nĩ monire matwarekereria mũthuri ũyũ gwĩtwo Kibaki ĩkaĩ gũka, tũtirĩ kũmbagithia kabũrũri gaka rĩngĩ marũni maitũ. Rora nĩ marĩrĩhĩgĩra marũni mao, rora matirakombithia, rora ũrĩa rĩu mambire kinya bara ĩno ya Thika Road Highway nĩ kũ megũkinya. Makĩrehe mũndũ ũyũ, o ũyũ ũroka gũtwĩra BBI he. Tareke ngwĩre atĩrĩrĩ, Njogu, niĩ at least Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo nĩ ngoretwo na mweke wa gũkorwo ngĩthiĩ kwĩra na ngwĩragwo maita maingĩ. Nĩ tũrathire public participation ya nyamũ tũretaga punguza mzigo haha, na koguo nĩ ndagĩire na mweke wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ngĩthikagĩrĩria andũ ũrĩa maraiga. Ũmũthĩ twatire public participation ya finance bill ya Kiambu, na koguo beside maũndũ maya mũrarĩria, nĩ ũgũgĩthikĩrĩria ũgakĩigua andũ ũrĩa maraiga. Andũ aitũ ta especially andũ a Kiambu maraiga atĩrĩrĩ, na andũ a Kenya kũrĩa thiĩte ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ BBI maraiga, first things first, tũtirabatara research ĩno ĩrekagwo atĩ gũthiĩ matũra gũikaria andũ mĩkawa-inĩ tũthikĩrĩrie mawoni ma Akenya. Ĩ mau tũtekĩte mau ĩ, he maũndũ mangĩ maheanĩtwo mawoni mamo tene matarabatara kĩũndũ kĩreta gĩkĩ. Makaiga atĩrĩrĩ, barabara itirabatara research gũthinga pothole, na itirabatara commission, na itirabatara kĩ. Marabatara gũka na maramu mekĩre kana na rami mekĩre. Kahũa gaitũ gatirabatara research na gatirabatara commission icio. Mathĩna ma kahũa nĩ tũmoĩ na nĩ tũĩ kĩhonia kĩamo. Makaiga atĩrĩ, tambai mũtũhinjĩrie these basic things ici tũgiaga oro mũthenya. Iria ritũ tũrenda gũtige mũhinje iria rĩa kuma na nja nĩgetha iria ritũ rĩgĩe thogoro, thogora mũsubsidize indo cia gũthondeka animal feeds nĩgetha tũhote cost of production ithiĩ. Maũndũ mau nĩ maũndũ matarabatara research, maũndũ mau matirabatara commission, maũndũ mau matirabatara atĩ gũikaria andũ 47 counties morie mawoni mao. Nĩ maũndũ tũĩ. Tareke twambe twĩke maya ĩ mũtana mũtũtwara mau mangĩ magũthiĩ. Na niĩ ndathikĩrĩria hingo ĩno tũrathiĩte, hingo ĩno ya commission ĩno ya nyamũ ĩno ya punguza mzigo ĩ, niĩ nĩ ndirikanaga andũ a Kiambu magĩtwĩra wega biũ, tiga rĩu ĩno ya punguza mzigo, ona ĩngĩ yothe ĩgoka. Mũkarunda ciothe tondũ we are tired of o tuokĩra oro mũthenya atĩ nĩ tũcenjie haha, nĩ twĩke atĩa. Mũrokire 2010 mũratwĩra nĩ njega, ningĩ mũratwĩra nĩ mũreciria atĩ twandandamũre harĩa igũrũ. Okorwo nĩ tũrandandamũra mwĩkĩrĩte 40 42 nĩgetha kabira ĩkorwo na gĩtĩ kĩao ĩmo. In other words, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ a kawaida, Wanjikũ wa kawaida, maũndũ mau kũrĩ we ti relevant thaa ici. Ndarĩ na mbia mũhuko, ena mathĩna maingĩ mũno ma barabara, ena mathĩna ma maĩ. Mathĩna ma maĩ matirabatara BBI, marabatara ndamu yenjwo, ĩkĩrwo mĩberethi, maikũrũkĩrio maĩ manyue, mone ma kũhanda, mone gĩa kũrĩa. Njogu. No tokorwo mathĩna maya mokĩte nĩ ũndũ wa o haha gĩthurano-inĩ, ũrĩa tũgianaga tũkahũthĩra mbeca nyingĩ kũgucania kũu, na rĩu tũngĩgĩthondeka hahorere ũguo, bwana Ikonya, ũgakorwo na ũthii wa na mbere, tondũ Kenya, Senator, nĩ ũgwĩtĩkĩria mĩaka 2 mbere ya gĩthurano, tondũ nĩ twambĩrĩirie cia 2022, ona nĩcio tũraria mũno kanitha-inĩ gũkĩra kiugo kĩa mwathani, nĩguo tũreka. Tũgacoka ningĩ tũkaingĩra gĩthurano-inĩ mwaka mũgima thutha wa gĩthurano, tũkoragwo nyingĩ tũrĩ o siasa, ona tũrĩ o siasa-inĩ ũcio ũkaigua ningĩ he mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa seneta, nake akanjia kũingĩra o mwaka ũcio wa gatatũ. Ĩ tũngĩkĩnina ũhoro, tokorwo BBI ĩgũgĩũka na kũnina ndeto ĩno yothe ya siasa, tũkĩanjia kũruta wĩra Ĩni nĩ ũhoro wa siasa ũtekũmenya nũ ũgũtuĩka president kana nũ kana nĩguo nũ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa wĩ mũciĩ nĩ arabatara research, research ya kuona kĩrĩa kũrĩa, nĩ ĩrabatara research. Nĩ tũrabatara research ya kũrehe maĩ mĩciĩ, nĩ tũrabatara research kana maũndũ mothe, referendum Ĩrehagwo na Nĩguo mbeca, ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mbeca icio nĩcio mwatinda mũtũraga mũhanyũkanagia nacio na gĩthurano. Ũndũ ũrĩa tũngĩreka nĩ atĩrĩ, thaa ici tũngĩreyũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa tũngĩreyũria, ũrĩa mbeca cia bũrũri ũyũ irĩgayagwo nĩgetha mũndũ kũringana na ũingĩ wa kũndũ andũ magakinya, na ũcio ti ũndũ ũrabatara atĩ BBI. Ũcio nĩ ũndũ tũngĩthiĩ ngangata mangĩtĩkĩra Senate na mbunge nene, maũndũ maya manini manini no tũmekĩre kũu tũtegũtinda tũtũmĩrĩte mbeca. No mheshimiwa Irũngũ, mheshimiwa wa Kang'ata nĩ egwĩtĩkĩra kuga nĩ ndatigana na gĩtĩ? Nĩ egwĩtĩkĩra atĩ Senate ĩtharũrio? Nĩ megwĩtĩkĩra? Tarĩu Kang'ata Kana women rep nĩ megwĩtĩkĩra atĩ gĩtĩ kĩu niĩ ndirona bata wakĩo, kĩguni nĩ megwĩtĩkĩra? Magatuĩka divided between rĩrĩ, arĩa me term ya kerĩ, tondũ nĩ marenda gĩtĩ kĩa gavana, acio nĩ megwĩtĩkĩra. Ũraria ũhoro wa gĩtĩ kĩa gavana, acio nĩ megwĩtĩkĩra, no mũndũ ũrĩa thukia akaigua gavana wakwa wena hinya ndangĩhota nake, na nĩ ũkũigua makĩrega. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ it has never been about the people, ĩkoragwo ĩ about interest cia andũ fulani. That is where we all go wrong. Well, wa mbere, wakiri, okorwo nĩ ndamũnyita wega, nĩ aretĩkania katiba ĩno ĩna thĩna. Hey, kuma kĩambĩrĩria Bas, ndaugire wakiona. atĩrĩrĩ, Reke katiba ĩno ndĩkie. rĩ, ndĩagĩrĩire ona kũhĩtũkio. Ĩno ngũrũ twĩ nayo rĩ, na nĩho ndarũgamire, reke turore harĩa tũroiga nĩ ĩna mahĩtia ĩ, mageca mau rĩ, tũthengie, tũhonokie mbia na twake kĩndũ gĩgũkorwo kĩna mĩri kĩrũgamĩte na gĩgũtũgitĩra, na ũtaguo waiga gĩa gũtũra. Katiba ya 1969 rĩ, akorwo ona ũmũthĩ kĩrĩ ho rĩ, nĩ tũngĩrauga twĩna kĩndũ gĩa kwĩgunĩra. No we wĩ mugi atĩ ĩno nĩ katiba yakirwo kuma kũrĩa South Africa na Canada, ĩgĩũka ĩkĩhangĩrwo haha, tũkĩigĩrĩrwo, tũkĩrwo nĩ katiba ĩrĩa njega mũno gũkũ thĩ. Niĩ hakwa ona tetiagĩrĩrwo nĩ gũkorwo na katiba ta ĩno, tondũ nĩ yatũrehera thĩna na hathara, na ũtoguo nĩ ndetegania nawe. Na mĩrigo mĩnene. Andũ nĩ ma- Rĩrĩ. nĩ ma- nĩ ma- Rĩrĩ. nĩ mahara. Thiĩ na mbere. Rĩrĩ, angĩkorwo nĩ wagĩtĩkĩra katiba ĩno ĩna mathĩna rĩ, tũtikĩrĩ hamwe ta magi, tũtikĩrĩ hamwe Ti hau ta wa magi. BBI. No, Ti hau wa BBI. no. We rĩ, wauga wega haha atĩ katiba ĩno ĩ thĩna, na ĩ thĩna mũnene mũno. Tũtikĩrĩ hamwe tondũ rĩu rĩ, kĩndũ kĩna thĩna rĩ, nĩkĩ kĩrekagĩrĩrio na mwaka gĩgĩcenjio? Tũikare oro ũguo nĩguo. Atĩ one. Wakiri arenda tũikare oro ũguo. Arĩa ndĩrenda tũikare oro ũguo. Tũikare kuma o mbere, tũikare oro ũguo. Tũikare oro ũguo. Hau, ĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũu mũrenda kũhagũra rĩ, mũtiratwĩra atĩ tũkwambĩrĩria haha, No. tũthiĩ ikinya rĩa kerĩ nĩrĩa Amba mũndũ ũkire ũtige. njĩra tsunami. Amba ũtige. Rĩrĩa ugire ĩna mahĩtia rĩ, tũngiugire okay, ĩkĩna mahĩtia, tũgwĩka ũũ na ũũ. Neke in fact neke tũgaikaraga tũrũage nĩ atĩ tũgũcenjia haha ĩ, kana tiho. Nĩkĩo No twambe njetereire twĩtĩkire njetereire tsunami ĩyo. Reke senator, reke senator. No twambe twĩtĩkanie na principle atĩ katiba ĩno kĩ Ti njega. ti njega. Mũthuri ũyũ nake, point yake, okorwo ndamenyita rĩ, arauga mathĩna marĩa mwananchi enamo rĩ, ndarona handũ katiba ĩrokano na nĩ ngauga nĩ aria, no hau nĩ ngwenda kũregana nake, tondũ mathĩna mamwe no mũhaka katiba ĩhutio. Kwa mũhuano, wagi wa mbeca, angĩkorwo nĩ tũrahota kuona thirikari ĩrĩa yathondekirwo na katiba ĩno nĩ nene mũno, is a big government, koguo no mũhaka tũmĩkunderie nĩgetha tũgĩe na mbeca cia gwĩka maendeleo. Sure rĩrĩ twaga gũkĩmĩkunderia rĩ, mbeca cigakiuma kũ? Ĩ haya, angĩkorwo nĩ tũrauga nĩ ma nĩ tuonaga as if ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ ũrehaga ngucanio, gĩthurano gĩgĩkinya, ta rĩu we kwanyu kũrĩa Rift Valley ũkagĩaga maĩ nda o mwaka wa gĩthurano, maĩ nda. Angĩkorwo kwenda tũngĩrora katiba ĩyo tũcenjie nĩgetha rĩu ndũkanagĩe na maĩ nda, sure rĩrĩ mahĩtia meha. Koguo iniĩ na meciria makwa ngona nĩ andũ aingĩ mũno ingĩũrio marona katiba ĩno ĩtagũthi wega, andũ arĩa ciana ciao ciroragwo o twahingũra ngathĩti, mũirĩtu fulani nĩ oragirwo, kairĩtu fulani nĩ koragirwo, tuona mũndũ atwarwo igoti ũkaigua ena 2 mirioni nĩ arekererio na bũndi mbere, maũndũ tũtonaga. Sure rĩrĩ andũ acio, famĩlĩ icio ciraigua ruo ciona atongoria ta acio andũ makĩrekererio, nĩ njũĩ onacio ngoro ciao na Ngũrie kĩũria ciothe nĩgetha tũcenjie. ũcokanĩrie. Ĩĩ, ũria. Ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Ĩĩ. Assume nĩ twarehe BBI na nĩ twathondeka itĩ harĩa na mũndũ mũna nĩ agĩa gĩtĩ kĩna kana nĩ athiĩ gũ contest gĩtĩ kĩna, o ũguo aregaga kũhotwo, ona kĩo athiĩ arege kũhotwo kana gĩgũthuranĩrwo kũ arega kũhotwo, tondũ rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩrehaga ngũĩ. Twĩtĩkĩre ũhoro wa ma, tũtige tũkĩhenania haha ĩ, tũgeka atĩa? Ta twĩre ũrĩa tũgacenjia ũhoro ũcio mũndũ a respect. Thutha, Ĩ, thutha, thutha ĩ, ta njĩra ũndũ ũcio tũkawĩka atĩa, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo, ti atĩ nĩ gĩthurano thĩna, nĩ mũndũ ũmwe tu ũregaga gĩthurano. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ twĩtaga atĩ kwandandũra kana kwaga kwandandũra, niĩ ndiũĩ tondũ ndĩkiumĩte, na nĩkĩo njuge ndingĩenda gũ comment maũndũ twĩtaga na gĩthũngũ speculation, maũndũ tũtambĩte kuma. Ngwendaga tu gũ convince aya ndona twĩ hamwe nĩ harĩa matara o kũmaiguithia twĩtĩkĩre on one principle peke yake, atĩ katiba ĩno nĩ kwenda ĩcenjio. Tũiguithanĩrie hau rĩ, nĩke tũgacoka tũikarage thĩ tugage ĩhĩ tũgwĩka ũĩ tũgwĩka ũĩ, no twambe twĩtĩkĩre neke to revise katiba ĩno. As to whether tũkatua parliamentary system, niĩ by the way ndimĩsupportaga nĩ ũndũ wa itũmi ta icio cikũgwetetwo nĩ wakiri. As to whether tũgathondeka I don't know what expanded executive, macio nĩ maũndũ tũgaikara thĩ to discuss, tuone wega wamo kana ũru wamo, no twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, no katiba ĩno nĩ ĩkwenda kĩndũ gĩtagwo audit, ĩcenjacenjio ĩhote ku address maũndũ marĩa tuonete gwa kahinda kau ĩkoretwo ĩkĩoperate matagũthi wega. Ĩnyihĩrie mũkenya mũrigo. Ĩni, ĩyo nĩ nĩgetha point akorwo na ĩrĩa. mbeca, akorwo ena Hau nĩ maĩ, tũretĩkania. Ĩni. akorwo Hau ena nĩ irio icio tũretĩkania. ũroiga hatirĩ. Ĩni, tondũ No nake rĩrĩ- wakiri araiga atĩrĩrĩ, nani tondũ ndanyita wakiri wega, no ndamwĩrĩte korwo nĩ moiguĩte tũtinjakinyĩte ha. Tũtingĩrĩ Na haha. nĩkĩo aracoka akaiga atĩrĩrĩ, e thĩinĩ wa ũhoro ũcio wake wa ũnabii akaiga atĩrĩrĩ, ona ĩno ĩngĩ mũrarehe nĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ma niĩ ndacũthĩrĩria ndacũthĩrĩria ũguo. ndarora mbere. Ndĩrona ũguo. Ũtakĩmĩonete wakiri, ũtakĩmenyete. Rĩu Na nĩ gũtirĩ- kũigua ũhoro wa reke tsunami. ndĩmwĩre, senator, na ngwĩre ũhoro wĩgiĩ wakiri tondũ nĩ tũikaraga na ngĩti haha na ikonya. Ah, hakinya nĩ Raila Odinga, rĩu nginya hau nĩho BBI yũragĩra, tondũ ndũmũtrustĩte na ndũmwĩtĩkĩtie ona hanini. Reke nguhe itũmi ciakwa ithatũ tu, o ithatũ. Mheshimiwa nĩ agwete nĩ uga atĩrĩrĩ, andũ a Rift Valley arata aitũ, andũ a nyũmba, andũ a rũthiomi, andũ a nyũmba ya mũmbi, atĩ gũkinya gĩthurano gĩakuhĩrĩria makagĩa magatweka nda. Ũhoro ũcio wa gũtweka nda rĩ, katiba ĩno ĩkĩhĩtũkio ya 2010 rĩ, twerirwo atĩrĩrĩ, haha hena article yekĩrwo twahangĩra haha kĩbengere kĩrĩa kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe Kenya gũtirĩ ndarĩ na right, ena right ya gũikara Kenya kũrĩa nĩ nĩma. Gũtirĩ kũndũ ũtangĩikara Kenya, ũthiĩ Turkana, no Wajir, ũthiĩ Mombatha, wĩna right. No rĩrĩa mũndũ ũcio wa Rift Valley anyitana na rũguni, mendanĩria mũgũnda na mandĩkanĩra na aheo title, rũguni rwoka hĩndĩ ĩyo, na ndiraiga rũguni ngĩrumana haha, aca, makauga ĩhĩ we tatherera tacoka kwanyu tondũ rĩu gũkũ rĩ nĩ gwitũ na nĩ agũrire nena title. Ngoria katiba ĩno ĩho rĩ ndĩmũgitĩire? Ke tũcoke na haha ha mbara, mũndũ ũcio nĩ acinĩrwo nyũmba na indo ciake, nena karatathi kau getagwo title, na agathiĩ igoti-inĩ, no ndangĩheo ũgitĩri acoke kũu. Thirikari ĩyo ndĩngĩmũhe ũgitĩri, katiba ĩyo ĩho nĩ yaunwo. Ngauga atĩa, kĩrĩa kĩho rĩ tũtirenda ona gũtungata, no nĩ tũrecumĩkĩra kĩu tũrerwo atĩ nĩ BBI kĩhonia. Gĩtũmi gĩa kerĩ, mũndũ ũyũ nĩ arehe ngũĩ. Athiĩ gũkũ 2017 yo hakuhĩ yothe agĩthiũrũrũka gũkũ akĩhuha biringi na vuvuzela ciothe, akiuga kia ona na Aikaraga korogoco mĩigũrũ. Agĩikara mĩigũrũ akĩanĩkaga na korogoco icio ciothe, tũkiuga ũcio nowe mũtongoria. No biacara yaku we ũraruta ya kĩama na ũgathiĩ ũkamatha mbia ciaku cia ma. Ĩkĩhehenjeka, yahehenjeka, ndũnarĩhwo, mũndũ ũyũ ndanateng'erio, ndanakinyĩrwo nĩ watho, no ũmũthĩ nĩwe ũcio. Ngauga kũu nĩkuo gũtũnio, anatũnio na ũmũthĩ ũyũ BBI no ya kũmũtũnia. Akorwo nĩo araiga atĩ tsunami nĩ ĩgũka ya kũhata maũndũ maya mothe, na areyona, na akorwo no areyona atĩ mang'ethanĩirie na Ruto, ũcio nĩ mũndũ ũrĩte ũtongoria-inĩ na ndĩmũhete gĩtĩo kĩmũnene mũno ta mũthuri, no akorwo areyona atĩ we mang'ethanĩirie na Ruto na akona haha 2022 nĩ orĩtwo nĩ kĩoneki kĩu, mheshimiwa kuga katangĩona kĩoneki kĩa mĩaka 50, mĩaka 50, ũmũthĩ BBI ĩngĩhĩtũkia atĩrĩrĩ, rũciũ mũndũ wothe ũkathurwo kana arũgame gĩtĩ kĩa mũtongoria, akorwo nĩ prime minister kana akorwo nĩwe president, ndakanakĩrie mĩaka 70, mũndũ ũcio ũmũthĩ angiuga atĩa? Wa gatatũ nĩ athiĩ nĩ ehĩtithio harĩa na kwĩrĩtwo wega na nĩoĩ wega gũtirĩ president ũngĩ, na hatikũ ĩyo 1A nĩ ugĩte na wacoka ikũrũka hatikũ 3, gũtirĩ wathani ũngĩkorwo wĩkuo nja ya gatiba ĩyo. Ũmũthĩ ndarĩ ecũrania akona atĩrĩrĩ, nĩ ndahĩtĩirie andũ a Kenya, no nĩwe wĩkĩrĩte nguo ĩyo rĩu ũmũthĩ ya ũhinga, akiuga ena BBI ya kũnyitithania bũrũri, agĩtagwo People's President. Mũtheru mũtheru. Nĩ mũtheru. Mũtheru mũtheru rĩu. No rũciũ arenda gũtũhe atwanĩkĩre BBI haha, twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũranyitithania bũrũri. Ngauga ngerekano icio ithatũ ndaheana rĩ, ũyũ ti mũndũ ũngĩtwĩra atĩ ena kĩoneki gĩa gũtũkĩria ta bũrũri rũciũ oke mĩaka 10, mĩaka 20. Ona rũciũ rũcinĩ. Atĩ nĩgetha twake bũrũri ũnyitanĩte, mũndigo ũmũthĩ ndangĩkaigua ena handũ angĩgathana. No rĩrĩ, wakiri, akorwo nĩ kwandandũra ũguo. Wakiri, riboti ĩno ĩrathiĩ kũrekererio mũthenya, ĩranengerwo mũtongoria mũthenya wa rũciũ na ĩkarutwo kũrĩ mũingĩ mũthenya wa Wednesday. Nĩ andũ marĩ na mawoni, nĩ Akenya mathire magĩikara thĩ, andũ makĩria ma 7,000, ikundi itiganĩte, individuals arĩa mathire na nĩ mawoni. Na rĩu kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ nĩ mũrarũa nayo kwanza rĩu nginya nĩ mũmenyete ũhoro wĩgiĩ iturwa cia mũndũ ũretherwo gĩtĩ gĩa prime minister. No kĩ kĩagiririe mũrute mawoni hĩndĩ ĩyo, na ona acio tuona makĩrũa na riboti Njĩtĩkĩrie ĩno? njokie. Maregire o kũruta kaũndũ riboti kamwe tu nĩkĩ? Nĩgetha ndĩmũrekere hakwa, ũyũ mũtongoria wa andũ a Mũrang'a, ũyũ mũtongoria wa andũ a Kiambu, korwo BBI ĩyo yarĩ ya ma, na korwo BBI nĩ yendaga kũrũmĩrĩra na kũrũmĩrĩra mũtaratara wa watho ũrĩa wĩho na ũrĩa wagĩrĩire thĩ ng'ima, andũ aya nĩo mangĩ approachirwo merwo, andũ aitũ, reke mũndũ wa itũra akorwo na handũ arenda katiba ĩcenjio, atwarĩre MCA wake, ĩthiĩ twarwo kwĩ county assembly, yume hau member of parliament, member of national assembly na senate, tũgakorwo na kagũtirie kĩũngano. Tu ndagĩka ĩmwe, na harĩa rĩu ndĩrona nyingĩ argument yaku nĩ ĩrathiĩ ĩkehũra, tondũ wa rĩrĩ, o aya ũtaretĩkia nĩ magagũthurĩra mũndũ ũgwĩtwo prime minister thĩinĩ wa mbunge, tondũ matingĩhota gwĩka ũguo, nowe ũrenda makĩnyandĩkĩra gatiba ĩno ũrĩa Ĩ, ti ngũikara ti nayo. mandĩke, ndagweta ndauga Kaĩ atĩrĩrĩ, itangĩhingũrĩrwo niĩ thiĩ heane woni wakwa? Mamũkĩre mawoni mau, mamũkĩra mawoni rĩ, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo convocation. Ĩ, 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 angĩkorwo nĩ tuge ndĩratwa ũrauga ndwarĩre ikonya kũrĩa Kiambu town, niĩ ndĩmere ndirenda gĩturwa kĩu mũgwetaga gĩa prime minister, nake ũrĩa ũngĩ athiĩ amwĩre ndĩrenda gũkorwo prime minister, egũkinyia mau, egũkinyia woni wau? Nĩgetha Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwara mawoni mau mothe, tondũ nĩ mũndũ mũtongoria Rĩu mwĩhokeku. ũroiga atĩ tũtiagĩrĩirwo kũheanaga mawoni maitũ na kuga ũrĩa niĩ ndĩ Njogu wa Njoroge njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩathwo? Mĩri ya BBI nĩ Na ĩrĩkũ gatiba kĩwatho? ĩranjĩra niĩ nĩ niĩ nĩ niĩ mwene hinya wothe. Ndĩroria niĩ wega kĩũria atĩrĩrĩ, mĩri ya BBI nĩ ĩrĩkũ kĩwatho? Tondũ twathagwo na kĩwatho, article 10 2B ya katiba ĩyo, mheshimiwa. Na ĩndĩ ĩgwĩkĩrwo. Ui. Njogu Hau rĩ, ona nĩ ngwenda kũnyita mbaru katiba ĩno. Well, o ũguo ĩkĩhuana, nĩ yugĩte no mwaka mwananchi akaheo mweke eyarie, na kĩo nginya ona ithuĩ tũgĩthondeka mawatho tũgĩa na kĩndũ twĩtaga public ũrĩa participation. Ũyũ atinda. Ya ũguo mwatinda ti wĩikare thĩ mwĩ atongoria muge ĩhĩ nĩ tũĩ ũrĩa andũ marauga, ĩ no mangĩgĩcenjia gatagatĩ-inĩ. Koguo he bata mũndũ agathiĩ akaheana mawoni kwĩ mũndũ ũrĩa ũreka kaũndũ gothe kamwĩgiĩ, na nĩkĩo ũhingũragĩrwo mweke ũcio, nĩgetha mũtumia wa thoko, mũrĩmi ũrĩa warĩa kũrĩa macinani, Mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa rungu, mũndũ wa kawaida piũ, makanika ta aciari akwa kũrĩa Ngirogoni Murang'a, no mũhaka mathiĩ hau meyarie na marute meciria mao na makonsidwo. Ndũgaikare tu atĩ mũtongoria nĩ senator kana nĩ MP no we ũrĩaria. Ngũrie In kĩũria fact, kĩmwe. Ngũrie in kĩũria kĩmwe. fact, Reke senator areke in wakiri. fact, mwaka wa 2005 mũndũ ũgwĩtwo Yashpal Gai nĩ okire na katiba ĩrĩa endete kũagio atĩ no ĩhĩtũkĩre through bunge peke yake ĩ njerũ. Gũgĩthiĩ igoti nĩ andũ marĩ ta 10 ũguo, ũmwe wao arĩ George Njoya, mũhunjia wĩ ngumo. Magĩthiĩ makĩ convince igoti na ngĩtĩkania na igoti rĩkiuga no hĩndĩ ciothe ũrageria kũrehe katiba njerũ nĩkĩ mwananchi akagĩaga na uge, tondũ wa rĩrĩ ũcio nĩ ũndũ mwerũ ararehe na mwananchi nĩwe mwene kĩ wĩra ũyũ. Koguo na meciria makwa hakwa nĩ approach njega ũguo ĩrathire process ĩyo, tũkĩheaga mweke andũ mwananchi makaruta makaruta makaruta. Nginya Yashpal Gai ũcio no ararutire, no araheanire Kĩũria maũndũ kĩmwe make. tu. Ngwenda kuga maũndũ merĩ wakiri. One, nyambe ngwĩre bwana Njogu tũtiraria ũhoro wa BBI tuonete, koguo ũrĩa twĩkire nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩo nĩguo tũkĩgweta korwo okorwo ĩraiga ũũ ĩ tũtikwenda, kana okorwo ĩraiga ũũ ĩ nĩ tũkwenda tũiga korwo, tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩrĩte no ndeto nĩ cirakĩario na tũtinjĩkĩraga ndeto nĩ irario na nĩkĩo watũria nĩgetha tũkĩarie. Koguo ti atĩ nĩ kĩndũ tuonete, nĩ kuga tũraiga hihi kũngĩthiĩ ũũ kũringana na andũ aitũ maraiga mangĩenda kana matingĩenda. Ũhoro wĩgiĩ public participation na kana andũ aitũ nĩ moririo ĩ, ũngĩthoma judgment ya mũndũ wĩtagwo GV Odunga, cira ndatwarĩte igoti-inĩ nderĩtie ũhoro wa public participation 2012 Kiambu, Kiambu. ũhoro wĩgiĩ finance bill ndĩkũririkana was one of the petitioners hingo ĩyo tũgĩthiĩ igoti-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo GV Odunga nĩ apronouncire wega mũno what public participation means, na akĩaria mũno akiuga ũhoro wa atĩ andũ gũtangathĩrwo nginya na tũmeme tũrĩa maiguaga na maheo ihinda inene na makinyĩrwo nginya kũrĩa thĩ mũno. Koguo niĩ nĩ ũngĩnjũria ũhoro wa woni wa BBI ũcio ũraheanagwo, tondũ Kiambu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ndĩkĩrĩ ũtongoria-inĩ na kĩndũ ndakĩonia ngathĩti-inĩ atĩ nĩ maroka Kist, no reke ngĩkwĩre ũndũ ũmwe. Ndwathire we? Andũ a kũrĩa gĩcagi gwitũ a mami nao gũtirĩ ndeto ta ĩyo maiguire. Tumeme tutiaririe. Tumeme tutiaririe ũhoro ũcio tũgĩtangatha atĩ andũ maimĩre na maimĩre na matangathĩrwo na ikero na kĩ na kĩ, because ũguo nĩguo public participation watho ũraiga. You know this is a precedent judgment na gũtirĩ ĩngĩrekwo thutha wayo. Ũguo nĩ kuga that is part of law. Maũndũ mau matiahingirio na niĩ no ngwĩre wega biũ wakiri, ũngĩũria andũ anyu a gĩcagi kĩanyu ũhoro ũcio maũiguaga tũmeme-inĩ, matirĩ ũhoro ta ũcio moĩ. Na ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma twarĩtie rĩu ũhoro ũrĩa wĩ wa ma atĩ nyamũ ĩgwĩtwo BBI ya initiatirwo hingo ĩrĩa mũndũ ageithirio, hau nĩho twacokire kũigua ũhoro wa kĩ Hau nĩho mbara yambĩrĩirie. Na nĩkĩo ngwendaga kũũria mheshimiwa. Hau nĩho mbara yambĩrĩirie. Hau nĩho rĩrĩ, Ona reke ngũrie hau nĩho onawe, yaciarire. reke ngũrie. Ĩĩ. Mheshimiwa Ruto rĩ, DP rĩ, mangĩnyitana na Musalia ũmũthĩ rĩ, ĩtagwo shika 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 initiative, shika shika. Ĩyo maranyitana. Mena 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 ũhoti ũcio wa kũrũra bũrũri atĩ makiugaga atĩ nĩ marenda gũcenjia gatiba, shika shika initiative. Na nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, Mĩri mĩri ya kĩwatho ĩyo matirĩ na kĩndũ mĩri ya kĩwatho matirĩ nayo, tondũ o ta ũrĩa tũtindaga tũkiuga haha atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hau nĩ hau nĩ hau ũkũgwetete andũ mageithania. Every government is a creature of statute and can only do that which the statute provide. Ona institutions cia thirikari no ciĩkire o ũrĩa tu watho ugĩte gwĩkwo. Rĩu njũrĩra nĩ gũtũrũria atĩrĩrĩ na wakiri, ngeithi-ĩ nĩ mũrũgamo mũiganu wa kĩwatho, nĩho nĩho ũhoro ũyũ wakinya kũgeithio. Na ningĩ ngeithi ici nĩ twatarĩirio wega nĩgetha tũmenye nĩ tũretetwo harĩa Sagana na tũgĩtarĩrio kĩrĩa gĩatũmire kũgeithanio na harĩa tũkinyĩte. O hanini tu. O hanini tu. Ndiaiguire ndatuĩka convinced tondũ nderirwo atĩ nĩgetha mũndũ ahorere ĩ agĩkĩgeithio. Bũrũri ũyũ na nĩngwĩraga ũguo maita maingĩ Njogu, kũndũ kũrĩa kwĩ watho kana kũndũ kũrĩa gĩtĩo kĩheanĩtwo, kũrĩa gũtakoragwo na mbara na gũtarĩ ngũĩ, ti kũgeithanio kwageithanĩtio, nĩ andũ mahete katiba gĩtĩo. Ndĩrenda Na nĩkĩo ũnyitĩrĩre. wakiri araiga atĩrĩrĩ, twambe tũ protect ĩno atĩ magoti ũguo wakiri Kang'ata araiga haha atĩ mũndũ nĩ egũthiĩ kĩhoto gĩake gĩthingatwo, atĩ mũici athiĩte kana mũndũ ũraganĩte athiĩ tũtikona akĩrekio rũciũ, tũtirahota kũ protect ĩno, twenda gũthondeka. Ũnyitĩrĩre o hau tũthiĩ break tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Nĩ ngatho makĩria. No tũthiĩte na mbere ici ndereti ĩno nĩ gĩthiaga rĩrĩa twĩ break. Na nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũikie kura nĩ kĩrĩkũ. Ĩĩ, nĩ ngũmwĩra kĩrĩa gĩtũmaga andũ aitũ mokĩre. No reke tũrore SMS cigana ũna iria tũgũkorwo tũkĩrora itũmĩtwo kũgerera 21182. Reke tũthome SMS cigana. Nyandarua County nĩ tũrerorera BBI, reke tũreherwo rũciũ tũmĩthũrime na mawakiri aitũ a rũthiomi rũrũ rwitũ nĩguo tũtue matua maitũ ta nyũmba ya Gĩkũyũ. Nĩ tũtige siasa atĩ tondũ tiwe ũrarehe ũcenjia wa gatiba ndingĩmĩnyita mbaru. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo twakorwo tũkiuga. Nake mũndũ wĩtagwo Kenny Sars aroiga atĩ reke BBI ĩrongorerie mabataro ma Wanjikũ no ndĩgakorwo nĩ andũ ĩretherwo iturwa ĩkuithie Wanjikũ mũrigo. Nĩ ngatho. Andũ nĩ manogire. Joseph Thuku wa Kahenya arĩ Mombasa. Kanua ke mata gatigiragia kwaria. Raila kuga ũhoro wa tsunami ti ũndũ mũnene. Ithuĩ tũikaraga nja wa Central Kenya nĩ ithuĩ tũĩ bata wa ngeithi. Will support 100%. Harrison ũcio arauga nĩ maramenya bata wa ngeithi arĩa maikaraga nja ya Central. Ngũrathĩka njũrĩria atongoria acio kana nĩ marona na Mount Kenya gũkũgĩa njatũkano nĩ ũndũ wa BBI. Aha, nĩ ngatho makĩria Ngura wa kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Aya, Mũigai Gĩtaũ arĩ Webuye nake aroiga andũ a Ngai rekei gũkĩe BBI ĩneanwo tũmĩthome nganja ithire Mũgĩkũyũ nĩ kuona na kũhutia. Nĩguo aroiga. Good. Aya, nake ũyũ nĩ kũgerera Twitter nĩ Karanja wa Mwangi. O Karanja wa Mwangi nĩ wa gwitũ Karĩma Mũtiume. BBI ndĩngĩnina mathĩna ma siasa. Thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ũmwe kwaga gwĩtĩkĩrwo kũhotwo, ũrĩa wakiri na Ikonya makoragwo makĩnjĩra kaingĩ kaingĩ kaingĩ. But Senator, na no ngũkũhe mweke, nĩ ĩrarĩ na mbara nene makĩria, no nĩ ũrona andũ nĩ marenda rĩu kũmĩthoma, ona angĩkorwo marerwo mambe mamĩrege, andũ nĩ marenda gũkorwo makĩmĩthoma na kũmĩte nĩgetha maetuĩre itua. Ũguo nĩguo president augire rĩrĩa twarĩ Sagana, na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩhoto, nĩ tondũ kwĩragwo Mũthweri augire kaũndũ kega mũno atĩ mgala muue lakini haki mpe. Na mũndũ ũrĩa ũthũire mũno nĩ wega ũkamũthikĩrĩria nĩgetha ũkona ũrĩa araria, wona handũ hega ũkauga nĩ eka wega, wona handũ arathiĩ ũru ũkauga aca. Koguo rĩrĩa ndaigua andũ makĩhũra BBI matakũmĩhe mweke wa kwamba kũmĩthoma na mamĩ analyze, hau ndionaga he kĩhoto. Ngeĩra na meciria makwa atĩ nĩ kĩhoto yũke ĩanalyzwo, ĩcriticwo, then kuma hau tũcoke rĩu tũmĩbinge kana tũmĩ support. Macio nĩmo meciria makwa. Kerĩ, ngacoka ngona niĩ ndaikia ritho ũhoro wa BBI nĩ atĩ no mũhaka twĩtĩkĩre bũrũri ũyũ wĩna mathĩna marĩa tũngĩthiĩ na mbere in case korwo no tũhingũre katiba ĩno itũ. Na of course katiba ĩno itũ ĩrĩa ya craftĩtwo yarĩ ũndũ mũritũ mũno kũmĩcenjia, tondũ rĩu he njĩra igĩrĩ kũmĩcenjia, either ũhũthĩre nyamũ twĩtaga popular initiative, mũingĩ, kana ũhũthĩre mbunge. Okorwo nĩ mbunge magĩkĩra aspect ya kuga no mũhaka at least minimum ũkorwo na 2/3 ya members of parliament. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe members of parliament marĩ mahota gũkinyia quorum ĩyo. Okorwo nĩ popular initiative, makĩongerera mũcara, aca, mũcara ndũrĩ wahĩtũkĩrio na katiba. Ndĩraria ũhoro wa katiba, gũcenjia katiba, tũtirĩ twacenjia katiba mũthenya ona ũmwe. Okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo popular initiative, nayo ĩ njĩra ndaihu ũthiĩ kwĩ assemblies, korogoco na ngucanio ĩ haraihu, ĩrĩa nayo nginya thaa ici ndĩrĩ yahĩtũka. Koguo niĩ na meciria makwa ngona tũngĩgĩa na opportunity ĩrĩa hihi ĩngĩcenjio kana ĩngĩrehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo BBI ya kũgeria gũ correct mathĩna mamwe marĩa me thĩinĩ wa katiba ĩno, na tũhe andũ mweke arĩa moĩ hihi katiba ĩno kũmĩ analyze, mahote gũtũteithĩrĩria kuona mahĩtia mayo, nĩ ngĩra na tũthiĩ na mbere mũno na tũhote gũthondeka katiba ĩgũtũtwara mbere na ĩtũme bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere. Wakiri, ciugo cia seneta nĩ ciugo njega makĩria. Tũtige tũmĩrore twĩ sober rĩu, tũmĩtĩkĩre, tũtige kuona Raila Odinga, tondũ o ta ũrĩa nderwo nĩ ũrĩa ndathiĩ mburĩki nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikonya, tũtige atige gũkoragwo nĩwe motivation itũ rĩrĩa tũreka maũndũ. Na rĩu twaigua atĩ nĩwe wageithirio na kĩ, tũkamĩrega na tũkamĩrega o hau. Ĩĩ, tũrĩ andũ ogĩ rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrega oro ũguo. No atongoria aitũ arĩa marauga atĩrĩrĩ, BBI akorwo, na nĩndĩracokera hau maita maingĩ, akorwo bata wayo nĩ kwandandũra harĩa ũtongoria ũrĩa nĩ magwetete ũguo na makauga gũtigakorwo na ngũĩ rĩngĩ, gũtigakorwo na ngucanio, akorwo ũguo nĩguo ĩrongoreirie rĩ, tũtikĩagĩrĩirwo na gũkorwo tũgĩciria ũguo. No akorwo ĩna maũndũ maratungata mũndũ wa kawaida kũrora na kũrũmbũyania na mathĩna make, akorwo ũguo nĩguo ĩtariĩ rĩ, nĩ tũgũgĩciria ũhoro wayo. Ngagĩcoka haha mheshimiwa auga atĩrĩrĩ, ĩ katiba ĩno akorwo nĩ ĩgũgĩcenjio, nĩ ĩgũtũtwara mbere. Rũgano rũu noruo twarĩ naruo 2010. Katiba ĩno ya mũkoroni nĩ yatũheire thĩna, I mean ya independence, yanarehe mũndũ akahinyĩrĩrio, ndarĩ na ihoto ciake. Nĩ wakĩona rĩu ũmũthĩ ona mũragani arerwo na ihoto ciake, ona andũ aya a maũndũ ma ũrathoni mena atĩ ihoto ciao o katiba-inĩ ĩyo. No we ũrarũmĩrĩra kĩhoto gĩaku, ũkiuga atĩ wĩna kĩhoto kĩu gĩaku, ndũrenda kũiguo, ona gũtirĩ kũndũ ũkũheo mateta maku. Ngakiuga atĩrĩrĩ, BBI nĩ ma rũciũ nĩ gakĩguũrio, nĩ gakĩnewa. No niĩ hakwa, niĩ hakwa rĩ, ngĩkwĩra ma Gĩcoka rĩu harĩa. Gĩcoka hakwa niĩ ĩno BBI ĩndĩ na mweri ngwĩciria andũ aya nĩ gũthikĩrĩria marathikagĩrĩria. Ĩĩ nĩ ũraigua rĩu ũrĩa kũrario ũhoro wa BBI harĩa tũracenjagia ũhoro wa Senate rĩ, ĩ aca we reke tũcokie hau Senate. Ĩĩ rĩu marathiaga kũhangĩra maũndũ marĩa marathiĩte harĩa na ũma ũcio we hakwa nĩguo ndĩrauga rĩu hakwa hakwa rĩu nĩgetha ĩkĩigĩrwo metha igũrũ nĩ ndia maraikagia mũtĩ nĩ ndia maraigagia hau nĩ hariku hau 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 rĩu rĩ nĩgetha ĩkĩigĩrwo metha igũrũ rĩ amecimiwa Irũngũ rĩ ũguo araigua akiuga rĩ we ndwenda gũcenjia katiba we ndwenda ĩthenge ĩni ũrakĩona nĩ ĩrathenga nĩ ĩrathengia kĩũndũ gĩkĩ no harĩa ũroka kũgũmĩrwo nĩ kĩũndũ kĩngĩ rĩu hau matigũkorwo makĩarĩrĩria rĩu ũkahingwo maitho hau no tondũ nĩ ũrenda haha hacenjio haha hakorwo nĩ tukagĩa na ngũĩ rĩngĩ we ũgĩciria biacara yakwa ndikenda ningĩ gũmĩrwo nĩ maũndũ maya nĩngenda ĩrũgame rĩu koguo ũgakĩhingwo maitho o toguo 2010 twerirwo njokere hau 2010 twerirwo atĩa ĩ andũ aya nĩmoka nĩ mateta nĩ maiga ĩ katiba ĩno nĩ mũndũ wa tsunami rĩ akiuga ĩ ĩna 25 kana 25% kana 15% hiyo kasoro hiyo akĩingĩra hau mkate nusu ĩyo no mkate nusu ona ndarĩ kĩndũ ekire ona atĩa ngarĩkĩrĩria kuga atĩrĩrĩ reke tũmĩthome nama no twĩcokere na twĩcũranie tũracenjia katiba ĩno nĩ ũndũ wa kĩ na tũgĩe na gĩikaro kĩama gũthoma haha harerwo ũũ no ũũ no ũũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcenjia kana ũrĩa niĩ ndĩrenda hacenjio rĩ nĩ hegwĩtĩkĩrĩka hacenjio ũngĩnjũria rĩu senate rĩ senate nĩ kũrĩha tũrarĩha nĩ ngũhete gĩtĩ ona nĩ ũrĩ no niĩ ndingĩenda gĩtĩ gĩaku gĩkorwo kĩrĩ o rũciũ Akorwo agũthiĩ kĩnene nene. Edi wakiri enda kũrũgama gavana No, nĩ ndigĩte. Tiga kũnjĩkĩra Ndagwetete. ciugo kanua. Ndagwetete. No maũndũ nĩ makĩonekaga ũguo. Tũkuga atĩrĩrĩ, niĩ hakwa nguga nĩ fair tũmĩthome tondũ nĩ rĩgĩteire nguo na nĩ tũrakĩrwo mwana agaciarwo rũciũ na nĩ tũrahoya mwana ũyũ agaciarwo e mũkinyu atarĩ na kĩgona kĩmwe kĩagĩte nĩgetha Wednesday tondũ nĩguo gwatuĩka akaimio nja andũ mamuone kũrĩa Bomas nĩ tũgagĩthiĩ tuone mwana ũyũ. It is only fair gũthoma tondũ rĩu ndĩna ma atĩ hingo ĩngĩ Njogu Monday Ngai angĩtũhe mweke no twĩte haha tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ibengere tũthomete tondũ twĩ informed na nĩ tũgakorwo twĩ behind that. No njuge atĩrĩrĩ, waigua andũ makĩaria ĩ mararia tondũ wa rĩrĩ ndeto no cikĩragwo na nĩ kũroneka kĩhumo na maũndũ magakĩario tondũ na president we mwenye nĩ waririe ithuĩ ndagĩtwĩrie haha twaimire haha na BBI ĩraciarwo nĩ gĩkĩ koguo waigua ndeto ikĩario ĩ nĩ ũrĩa mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ mbembe ĩkunyagĩrwo mũgũnda waya kũinũkia gakorwo ĩna kĩ ĩna ndutu ĩreme kũrugĩka koguo nĩkĩo ũraigua andũ magĩka atĩrĩrĩ magĩkunya nĩgetha marore ĩrĩa njega ya kũinũkia gũthiĩ kũruga matirĩ na ũru no gũkunya marakunya tondũ nĩ maramenya mathĩna mao njĩkiuge atĩrĩrĩ tweterere rũciũ ĩgĩũke na tũmĩhe mweke na tũmĩthome twĩtĩkĩre tũmĩthome critically no ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya nĩ ũndũ ũmwe reke ũhoro ũyũ thirikari invest naguo o ũguo investĩte naguo na njĩra ĩno ya gwĩtĩkĩra mawakiri na andũ arĩa megũkorwo makĩhutania na nyamũ ĩyo mathiĩ nginya tũmeme-inĩ tũrĩa twathikagĩrĩrio kũrĩa gĩcagi ndeto ĩno yario na ĩmenyeke nĩ mũndũ wothe nginya ũrĩa wa kũrĩa thĩ na andũ aitũ maheo time Ya kwaria ndeto ici na gũcithĩrania, mambe macithĩranie, mathiĩ ũriku-inĩ wa ngoro ciao, mamenye kana ndeto icio ciĩho nĩ megũciũyũkia. Itigakorwo ũrĩa twĩkaga atĩ ndeto igatwarwo, igacoka igoka, politician tũgacihũrĩrĩria tũroreirie andũ a certain stand, tũkĩma influence go andũ aitũ marekwo. For the first time magĩe na time njiganu ya gwĩthirania document ĩyo, ya kũrora content ciayo, nĩgetha magĩe na conversation cia bunge la mwananchi iria yonaga atĩ gĩcagi hena andũ atano maikarĩte harĩa, magakorwo nayo makĩmĩ analyze, nĩgetha tũcoke kũrĩa tũmere atĩrĩ. Na nĩngũkena ũrĩa president aigire, tondũ nĩaigire kũndũ very interesting. Twĩ kũrĩa Sagana akiuga maũndũ marĩa mega nĩmo tũkoya na marĩa matarĩ mega ĩ maregwo. No ũguo nĩguo narĩ wega, nĩgetha maũndũ marĩa megũkorwo me mega tũmetĩkĩre, marĩa mategũkorwo me mega ĩ tũtigane namo, na marĩa tũngĩenda kuongerera ĩ tuongerere. Tũgĩe na mweke wa kuongerera handũ harĩkũ. Niĩ ngwĩciria that would be the fairest thing gwĩkana na document ĩyo ĩtwarĩtie rĩu ũhoro wa ma. Ũguo nĩguo niĩ nguona tũngĩmĩka the fairest. No nĩ ũrona ta ũgwĩkĩka, tondũ mbara ĩno yumĩte seneta mũno nĩ ũndũ wa 2022, ona rĩrĩa ĩragwetwo, na ndikuga atĩ no mwena wa nĩ tũkiuga nĩ harĩ deputy president nĩ arenda 2022. Nĩ tũraiguire ona Orengo araririe Siaya, nake akiuga atĩ rĩu makinya marĩa tũkwambĩrĩria thutha wa BBI kumĩra, Ruto ndakaiguĩka kũndũ 2022. Nĩ ũrona ta tũgũkorwo na discussion sober, tondũ na andũ aingĩ megũkorwo makĩtaũra BBI ĩno na 2022, na hau nĩho tũratera ikinya, na nĩ tũraiguithaniria ithuothe atĩ gatiba gaka ma nĩ gatũthumbũrĩte biũ na nĩko gatũharĩtie tũrĩ bũrũri ũyũ? Hau nĩ mahĩtia. Ngwenda kũrũnga mũndũ ũgwĩtwo Orengo Icũrĩ rĩrĩa kwanjia kũrora ũhoro wĩgiĩ katiba na maitho ma andũ. O ũrĩa ngwetire o harĩa mbara nginyo atĩ ũkĩrora katiba ũkĩenda gũteithia bũrũri, tiga kũrora mũndũ, tondũ ithuĩ twĩ gũkũ thĩ ĩno kahinda gaka, tũtigũtũra kuo ta igogo. Gwĩ kahinda karĩũka tũtigĩre andũ angĩ, no katiba kana institutions iria cikĩrĩtwo nĩ katiba ciagĩrĩire cikare mĩndĩ na mĩndĩ. Koguo niĩ ngeĩra wetha Ruto nĩ ararũgama 2022, wetha Raila nĩ ararũgama, hakwa niĩ ngĩmĩrora kana ngĩmĩ analyze, ndingĩenda kũmekĩra into account. Ingĩenda ndore katiba ĩyo ĩhuana atĩa, nĩ nyamũ ĩngĩkorwo ĩna hinya na ĩngĩkorwo nginya ĩgĩteithia andũ gũthiĩ na mbere. Koguo niĩ makwa, of course nĩ njũĩ ateti nĩ makĩhĩtagia, nĩ magũthiĩ na mbere mamĩoe, manjia kũmĩhũthĩra, manjia kũmĩ politicize, mathiĩ makiugaga ĩhĩ, ũyũ nĩ ate, ũyũ nĩ anyita. No ngauga tũgũkorwo twahĩtia mũno, tondũ tũgũkorwo tũgĩteithia bũrũri ũyũ witũ. Bũrũri ũyũ witũ ũkwenda tũteithie andũ mathĩna marĩa menamo, andũ anini, wagi wa mawĩra, arĩmi aitũ gũkorwo indo iria mararĩma itiramahe mbeca kahinda gaka, wagi wa thukuru njega, ũgima wa mwĩrĩ, na maũndũ macio mothe mangĩ addresswo nĩ ũgarũrũku wa katiba marĩa niĩ ndĩreĩra hihi na tũteithĩrĩrie hakwa na nyone tũgĩthiĩ na mbere wega. Wakiri, ngĩgweta na nĩ ndĩrenda gũthoma o just o kalist ka andũ arĩa mathire mbere ya BBI, ũnjĩre kana ndũraigua no hegũkorwo hena ũritũ na no hakorwo hena mawoni mangĩteithia bũrũri. Auditor General nĩ athire mbere yake, kĩama kĩa ene nyũmba cia ũmemerekia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twĩtaga media owners, COTU, nĩ yathire, University Academic Staff Union, WASU, nĩ yathire, IEBC nĩ yathire, kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania, Kenya Private Alliance, kĩama gĩa Ford Kenya gĩkĩ kĩa Wetangula, kĩama kĩa DP, Council of Elders, kĩama kĩa arutani, Africa Youth Leadership Forum, ona ningĩ kĩama kĩa accountants, kĩama kĩa marĩgĩtarĩ, kĩama kĩa biacara nĩkĩo National Chamber of Commerce and Industry nĩ gĩathire. Acio nĩ ona nĩ kwarĩ Okoa Talanta, Kenya University Students Organization, KUSO, maendeleo ya wanawake, Center for CMD nĩ yathire, kĩama gĩa ithiramu gĩa SUPKEM, kĩama gĩa KANU. Gũtũmwo, gũtũmwo, kwĩrwo ũkai ĩ nĩ Ai, ũkai ndũngĩkiuga nĩgetha hagĩe na nginya KEPSA, nginya arĩa Kũrie, angĩ. Andũ a Kĩrĩnyaga rĩ, arĩa makoragwo ngurogoni rĩ, haha kĩanda rĩ, nĩ arĩkũ metirwo? No wetirwo onawe mwĩrori akorwo ũkoragwo Kĩrĩnyaga, twĩre ona wĩre mheshimiwa Njogu haha kana anatũmĩrwo, mwanatũmĩrwo message mũkerwo ũkai, kana kwĩna BBI, kana nĩmwaiguire kameme gagĩtangatha kwĩrwo atĩ nĩ wekagĩrwo hakorwo mũcemanio. Notice ngathĩti-inĩ ĩyo, yakoragwo ngathĩti-inĩ. Nĩguo Ngathĩti ĩ. cioragwo nĩ andũ aingĩ. Ngathĩti cioragwo nĩ Ndeto ĩyo andũ nĩ othe. yarĩ news, nĩ yarĩ news-inĩ. Nĩkĩo yarehe cikaro ciao, tondũ nĩ ngũririkana nginya cikaro ciao, to be fair, nĩ ciarehagwo nginya live rĩmwe thĩinĩ wa ceceni itiganĩte. Rĩu rĩ, Mũthenya thura gwitĩra TV mũthenya. Ĩĩ, nĩguo ũkaga hau. Nĩ- nĩ thank you. Nĩ yarehagwo Rĩkia mohoro-inĩ. Nĩ tũkiuga atĩrĩ, nĩ tũtige kuga, to be fair, atĩ tũtiamenyire BBI ĩkĩruta wĩra. No, Tondũ andũ aya othe ti SMS matũmire. Tũtiraiga ĩkĩruta wĩra, tũraiga aya nĩ andũ arĩa informed, mathomaga ngathĩti na matindaga ndĩrakũhe ũhoro wa Wanjikũ wa kawaida. Tũraiga atĩrĩrĩ, ndeto ĩyo ndĩatĩtĩrithirio wega, na ndĩatĩtĩrithirio wega kuma rĩrĩ, kuma kwamba kũhũnia andũ. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, handũ harĩa BBI ĩngĩarĩrĩire wega biũ, korwo nĩ twamĩkirwo twa understand handshake wega na kĩhumo kĩayo, harĩa ndeto ĩyo yambe ĩhunjio yenyewe atĩ twatũmana tondũ nĩ tuona kwĩna thĩna ũyũ na nĩguo tũrenda kũhonia na mawoni manyu, ĩkorwo ũhoro ũrĩa wa harĩa mbere nĩ wahotire kũnyitithio thinga wega wa kuonio gĩtũmi kĩa handshake ĩno na kĩrĩa gĩatũma tũnyitithanie bũrũri na mathĩna ma bũrũri mokaga nĩ ũndũ kana point iria tũraiga kenda iria ciatũmire tũgũthio ĩ, korwo nĩ ciatarĩirio na ikĩendio wega ĩ, tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ twĩnaguo mũthĩ ũyũ, tondũ ona andũ aingĩ, reke ngwĩre, andũ aingĩ athomu no matingĩkwĩra those nine points ciugaga atĩa. Tiga rĩu Wanjikũ wa kawaida, ti andũ aingĩ ona ũngĩũria gũkũ kawaida ũmũrie Ona atĩrĩrĩ, acio a Chamber of Commerce mathiaga, ona ũmũthĩ ũngĩmaikaria ũmorie rĩ, karatathi kau matwarire rĩ, mariganĩirwo. No niĩ hakwa ngera mũnene rĩu ngũhete gĩtĩo kĩnene mũno. Niĩ ngũkwĩra na ma, BBI ĩyo yatuthũka rũciũ oke yaigĩrĩrwo metha igũrũ, aheshimiwa matua gũthiũrũrũka nayo, ũriganĩrwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa four agendas, ũriganĩrwo, tondũ andũ aya megũcaria ũrĩa mekwĩyaka kana mũndũ ekwanjia kwaria ũhoro wa BBI, ti ũhoro wa gwaka bũrũri, ti ũhoro wa kũnyitithania bũrũri. Ona ningĩ Tondũ mũndũ ekũnyita harĩa arũgama arũmie hau, ariganĩrwo nĩ araka bũrũri, tondũ nĩ arenda haha hake arũmia hanyite thing'a na hacoke hagĩe na arũgamĩrĩri. Reke ngwĩre, Ũhiki ũcio reke athiĩ nguongerere rĩ, kaũndũ. We ũgatigwo oro hau. He handũ ũtemire njano, ngwenda gũkuongerera kaũndũ. Rĩrĩ ũrĩa ngwagweta harĩa aiga atĩ rĩu kumanagia na haha BBI yoka, makinya marĩa tũgũkinya, Ruto ndakaiguĩka rĩngĩ. Igua Na mwaranyitwo we nĩ nĩũĩkaine ũrĩrĩ. wĩ gĩtungati kĩa mũndũ ũyũ watinda nake agĩtwĩra nĩ gũgũka tsunami na tsunami nĩ gũthambia andũ na kĩ, wekĩra andũ meciria marĩkũ? Ene. Nĩ weheria objectivity rĩu, nĩ weheria national issues iria gũkwenda twa address ũhoro wacio ĩ rĩrĩa wagweta mũndũ ũguo, ĩgakĩoneka rĩrĩ mũndũ ũrĩa mũndũ ena thakame moko na mĩromo na araiga nĩ egũtũhoera na nĩ Aima magongona make. Nĩ wanyita? Rĩu koguo nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩrario nĩyo ĩtũmaga, nĩkĩo ngwĩria kĩndũ kĩega no kĩage kuoneka wega wakĩo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararia ũhoro wakĩo na andũ arĩa marakĩendia. Ta rĩu waigua atĩ mũndũ ũreciria arũmĩrĩri arĩa othe marũmagĩrĩra rĩu Ruto by virtue of ũguo nĩ wagwetwo ĩ, wameheria objectivity-inĩ, tondũ onao no nginya manjoke Ona gũtuĩka kĩ? wakĩmamenithia, wakĩmamenithia rĩu hau. Wanyita? Tondũ rĩu nao megoka gwetha nao njĩra ciao cia gũtigĩrĩra mũndũ one aka atĩa. Rĩu ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ, conversation ya mathĩna ma bũrũri ũyũ nĩ yagĩrĩirwo kuma kũrĩ atongoria, maũndũ mao na interest ciao, ĩthiĩ kwĩ maũndũ ma Wanjikũ marĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ, barabara gwĩkĩrwo, maĩ gwĩkĩrwo, matirabatara nyamũ ĩyo, marima gwĩkĩrwo, pothole gũtirĩ tũĩ thĩna ũcio. Kang'ata ũguo gũtũheaga ũhoro mheshimiwa gũtũheaga ũhoro wa atĩ insecurity kũrĩa kwao, county commissioner ũcio wa Ruaru no kwaimĩrĩtio na maũndũ makinya makinyĩtwo marũmu ma gũtigĩrĩra maũndũ mau na mau matirabatara BBI na matirabatara Reke mau ngwĩre nĩmo maũndũ marĩa mareka atĩrĩrĩ, Ngũrie, mheshimiwa. marahutia Reke mũndũ wa ngwĩre kawaida. Reke Can example nigetha nguonie the connection. Ta rĩu nĩ tuge one of the problem nĩ tũranyita tũraiga Reke the nguonie, low lying reke fruits, ngwete. maũndũ ma narua. Nĩ chance. Ta rĩu thĩna ũcio wĩ gwitũ Mũrang'a nĩ ũndũ wa insecurity, ũkonaga andũ magĩka mĩtugo na thigari gũtirĩ ũndũ cireka. Nĩ mabũrũri mangĩ andũ nĩ mathuraga nginya prosecutors, mabũrũri mangĩ nĩ mathuraga nginya sheriffs. Maybe BBI no propose ũguo, no propose nĩgetha mũndũ ahĩtia agatuĩka recalled nĩ mũingĩ. Nĩwona ndĩrenda gũkuonithia kũrĩ ũndũ ũngĩhũthĩra watho ũhote kũ solve mathĩna mamwe marĩa twĩ namo na kũ empower mwananchi wa kawaida, atĩ rĩu thaa ici no mũhaka thiĩ thaithe county commission ndĩmwĩre, ĩhĩ, OCS wa kũndũ kũna rĩ, akorwo atuĩka nĩ arahakirwo. You see? But you see now the point is, you see, no korwo nĩ mũingĩ aya kaigua example mathĩna ma majaji. Ta rĩu ũndũ ũcio tũra complain atĩ majaji nĩ tuonaga makĩhakwo kana makĩaga kũruta wĩra mwega, nĩ mabũrũri mangĩ majaji nao nĩ mathuragwo. Niĩ ndĩrathiĩte gũthitanga cira wa andũ aya magwĩte na ndege ĩno ĩtagwo ya Boeing, ngĩthiĩ city ĩtagwo Seattle. Ũkinya kũu ngĩrwo jaji ũmwe agĩtũingĩria gwake akĩnjĩra niĩ gũthurwo thuragwo after 2 years, no mwaka thiĩ referendum, okorwo ndĩ mũndũ mwega ngaikio ngacokio, okorwo ndĩ mũndũ mũru ngaikio nja. You see, haya njike ikarĩte kũu ngĩrwo gũkũ macira matituagwo nĩ magistrate yenyu ike. Nĩ komiti ya mwananchi wa kawaida ĩtagwo jury. Nĩwona ĩrĩa ĩthuraga mũndũ randomly, ti andũ atĩ tondũ we ũthomeire watho atĩ nĩwe mũgĩ mũno gũcira, no nĩgetha rĩrĩ mwenda kũrekereria kĩmaramari, shauri zenyu, nĩ inyuĩ raia. Mwenda kũrekereria mũndũ kĩ, shauri yenyu, nĩ inyuĩ raia. Mũgakorwo mũhetwo nginya power ya gũtua macira. No understand kaĩ tũtangĩkorwo na such meciria macio ma kũ expand. BBI Nĩwanyita? yahotwo. Rĩu rĩ, I'm just giving Yahotwo ideas BBI. atĩ atĩ atĩrĩrĩ, tũtige kũrora tu from that angle, tũgerie kũrora maũndũ na ũraihu. Ta rĩu thĩna ũcio wa andũ gũikagia kura, eh, ũguo thaa ici tũtiraria atĩ nĩ gũkoragwo na ngucanio hĩndĩ o hĩndĩ. No kwĩ mabũrũri mokaga na very kĩrĩa citagwo atĩ innovative ways cia gũtũma andũ matigage kũhĩtania hĩndĩ ya campaign, atĩ mũndũ ndathuragwo na kĩo twĩtaga first past the post, atĩ tarĩu tũgoka tũgaikia kura tondũ ndagĩthurwo ndĩ nyuike kũu kũndũ kũmwe njũĩ, kũndũ ta tuge kwa mũhano Ireland kana Australia, andũ meragwo maikie kura ithatũ, ũkaheo karisti ũkiuga ĩ nĩ nyendete Ikonya nĩwe namba 1, nĩ nyendete Kinyanjui no ti mũno nĩwe namba 2, namba 3 rĩ ngwĩkĩra Kang'ata ndimwendete mũno nĩwe ndekĩra hau. Idea nĩ kĩ? Rĩu ateti mabocagwo nginya thũ ciaku rĩ ũgathiĩ gũcithaitha ũgacira onokorwo nĩ njũĩ mũtigathura rĩ atĩ mũkanjĩkĩra namba cigana. Effect ĩyo rĩ andũ maga tone down ũteti wa kĩ wa kũ incite, tondũ wa rĩrĩ mũnjaruo rĩ no arenda kura kĩ kũrĩa Central, nake mũgĩkũyũ rĩ no arenda kura kĩ ĩyo ĩtagwo vote, Kũtangĩendia. ĩtagwo vote. You see, the idea is, no, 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 the idea is Tũcenjie bũrũri. No, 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 no. Tũrarikĩra oro hau. Ndĩrenda gũkuonithia nĩ gũkoragwo na mechanisms nyingĩ cia gũtũma ũteti witũ ndũgakorwo wĩna rĩrĩ wĩ mũrũrũ, tondũ ta rĩu thĩinĩ wa ũteti wa Kenya kwa mũhuano he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ ethnic outbidding. Ũteti wanjia nĩgetha ũkorwo wĩ igũrũ rĩ wanjagia kũruma andũ arĩa ta rĩu he mheshimiwa ũmwe nĩgetha wonanie we wĩ nja wĩ njamba ĩ ta rĩu ũguo ũkaigua kamũndũ nĩ kanjia ũteti. Ta rĩu he mheshimiwa itakũgweta haha, campaign yanjagia kuga ai mũndũ iria na wathiĩ mũcemanio ũkoraga hũragĩrwo makobi nginya we wetua mũndũ wa kanitha ũkora kaingĩ aingĩ mheshimiwa hũrĩirwo makobi. You see? Rĩu nawe ũkauga na tũngĩenda. Na ũgakora mũndũ nĩ arĩ bedroom. You see? Rĩu rĩ ũteti ũcio rĩ no mũhaka andũ arĩa mathomeire katiba moke na innovative ways cia kũgeria kũ-ensure atĩ campaign ĩgĩkwo andũ mareka na thayũ, mareka na rwendo, nginya ũgakoraga andũ mareka campaign kwa ngome cia opponents. Nĩkĩo ndĩra-argue, in my humble opinion, reke twĩtĩkĩre kũrora katiba ĩno na wandandũku. Thank you. Ndĩrona mathaa matingĩtwĩtĩkĩra tũthiĩ na mbere. Nyanjie nawe ũkiuge ũhoro na mũkĩrike kũhoera our brothers na sisters a kũrĩa mwena wa Pokot. Ĩ njuge wa mbere, Ngai nĩ atũhete mbura na mbura nayo nĩ ĩgĩcokete ĩgakĩrehe maũndũ mangĩ, na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũrona mohoro ta wa mau ũkĩario na andũ magĩthiĩ makĩrwo ĩtĩkĩrai kwehera nĩgetha tũhande mĩtĩ na twĩke maũndũ mau, andũ arĩa makoragwo magĩka maũndũ mau nĩ andũ makoragwo monete kũnene mũno, tondũ nĩ moĩ mother nature ũngĩmĩka ũru nĩ cokaga ĩkarĩhia at one point. Ndienda kuga ũguo nĩguo gũthiĩte, no ngwenda kuga atĩ ũhoro wa environment nĩ ũhoro ũkwenda gwĩkĩrĩrwo mũno. Njuge ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ arĩa maruzĩte mĩoyo yao kũu, na tũhoe Ngai atũhe mbura ĩ kĩmera na ndĩgakĩgĩe na destruction na gũtikagĩe na andũ mekuona ũru. Njuge rũciũ nĩ mũthenya wa bata mũno, BBI ĩgĩũke Wednesday tũkĩmĩ receive nĩgetha next week tũgĩũka tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ tuonete na tũhote kũ analyze ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Thank you. Thengiũ mũno. Nĩ kamweke gaka nĩ ndahoya mũndũ wothe wa rũthiomi ecirie mũno ũhoro wa BBI ĩno yoka, athikĩrĩrie ũhoro wa ma ũrĩa ũtarĩirio hau, mũciaca ũrĩa ũgũka agerie kũgonya ndeto ĩyo akiumbĩkaga kũrĩa gũtarakenia mwana ũcio ũcio ũcio, ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kumbũrwo nĩgetha mũndũ wothe amenyage atĩ waikĩria BBI ĩyo kura ĩna maũndũ mau na magigi mau magũcoka mathiĩ magũikie ndoro-inĩ hau thikũ ciaku cia mũthia na ciana ciaku na njiarwa ciaku, ũmenye we nĩwe wehanda hau, na ũngĩgakaĩra Ngai nĩ akũhete warning. Rĩu kĩoneki gĩaku gĩtigathiĩ harĩa kĩmerio, kĩoneki gĩa ciana ciaku na njiarwa gĩtigathiĩ kĩmerio. Na ndauga ha mũnene na ma rĩu twathiĩ harĩa andũ manjia kwaria ũhoro wa BBI magĩcenjagia katiba, ũhoro wa twarithia bũrũri na mbere na big four agenda ĩyo nĩ yathiĩ ndiro. Niĩ nĩ Nĩ ngũheana ũrathi. rambirambi ciakwa kũrĩ andũ a kũndũ gwĩtwo Pokot, no na ngĩaragia cia Pokot no mũhaka njarie cia andũ a Murang'a. Nĩ ũĩ Murang'a hĩndĩ ciothe kwaura mbura ta ĩno nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga topography ya kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ tuonaga thĩna. Gwa kahinda gaka nĩ njũĩ andũ monete thĩna kũndũ gũgwĩtwo Karurumo, kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa rũgũrũ mwena wa Kangema, matũra macio mothe ya Tuthũ na Wanjerere nĩ ndĩrona kwĩna ngahĩha, nginya area imwe ndĩronire cikĩrwo cirorwo mũno iria cikuhĩrĩirie mũtitũ a Kĩnyona na kũrĩa twĩtaga Kairĩtu mwena wa Kangarĩ. Please neke andũ acio marorwo na mateithĩrĩrio. Mwaka ũcio ũngĩ niĩ ndarutire mbeca ciakwa ngĩthiĩ ngĩnyitĩrĩra andũ a kũrĩa gwĩtagwo Gĩtugĩ mwena wa Mathioya arĩa kwagĩte na kĩndũ gĩtagwo earthquake, yani kwehera matuĩka magatuĩka refugee. Na ngwenda kwĩra thirikari ya county nĩ yagĩrĩire ĩtenyere nayo nayo tondũ nĩyo ĩkĩrĩ na mbeca icio, ĩnyitĩrĩre andũ acio. Also Red Cross ensure andũ arĩa thaa ici mwena wa Kangema nginya kũrĩa cũcũ aumĩte mwena wa Kangema itũra twĩtaga rĩa Kĩirathe nĩ ndĩraiguire kwĩna thĩna ũcio, nĩ gũtenyerwo nayo nayo nĩ thirikari ya county, gũtenyerwo nĩ Red Cross nĩgetha andũ acio mathaitĩrwo, tondũ ona tũkĩendaga rĩ tũtingĩhota kũruta mbeca citũ tũrĩ aingĩ. Thank you gentlemen, asanteni Asante. sana. Yeah. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa conversation na nĩ njũĩ by Wednesday ndeto nĩ kwario makĩria na nĩ tũrĩkoragwo na mahinda maingĩ ma kwaria. Tigwo na wega, thiĩ na wega, itigĩragia andũ makonana. Angĩkorwo Ngai witũ nĩ akũbanga, reke tũgacemania mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Niĩ twĩ nawe thinacara cia rũcinĩ, njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Nĩ ihinda rĩa mohoro kahinda-inĩ gaka. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma akwĩgekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi. Njara gĩkĩra mũgũthũ-inĩ.